Gatagati ga tauni ya Thika kaunti-ini ya Kiambu niho nduka ya Mary Wambui Mwangi ya gutuma nguo iri na uri haraihu no wicirie no nduka ta iria ingi no wakuhiriria niguo uratungwo ni mihiano ino ya nyondo iria akoretwo agituma kwa ihinda niguo kwa uratumia aria matinitio nyondo kumana na murimu wa cancer giconoko tutariria atiriri wageire atia na reciria ria gutuma nyondo ici cia gwikira kuri atumia aria matinitio nyondo 2018 ri ngirwara nyondo na ngirutwo na ngithie through treatment ndio ikiria gwikira tondu warutwo nyondo utigagwo hau hatari na kindu ta irima ndio ikiria gwikira koguo ngianji kwigirira gacuka koguo hindi ria ndacamanirie na mundu akihe prosthesis ya silicone na tikuhe ni kunyenderia nyendeirie tondu anyendeirie 22,000 riu hau niho ndeyuririe atiriri ni atumia aigana kana ni arwaru aigana marutitwo nyondo magi afford 22,000 ngianjia guthondeka ici ti arwaru aingi mangihota kugura nyondo iria ciendagio matuka-ini no o rutumu thutha wa rungi Wambui akoragwo thabari-ini ya gucokia riri mothe-ini ma atumia aingi taru ni ukindora uguo ri ndungimenya ndiri nyondo wahe murwaru ri ni wa restore dignity yake yani gitio giake ri kia umundu kana ta mutumia ri ni wa mucokeria tondu ni ekuhota guthie atekuigua kuinamirira na atekuigua ati hena kindu atari nakio na hindi ria ndarwarire ni ndahonire ndamenyire atiriri riu tori ndahona ri ni ati ingika niguo ndeithia andu aria angi mararwara na nikio njaragia ni njaragia ndikiraga niguo ngahota guteithia mundu thiini wa community kana society ri ni kuri stigma muno tondu ni ndirikanaga na ta hindi ria ndarwarite ndi muciiri he mutumia gukire kunjerera na mutumia uria oririe gwakwa amwirire mutumia uria utari na nyondo riu nuona kiundu kiu ni gitumaga mundu agie na meciria maingi na gwiciria atiriri ko tari mutumia ringi ko uratigire gutuika mutumia tondu ni warutwo nyondo mweri wa gatandatu o mwaka ukoragwo uri wa gutambura aria matoranitie murimu wa cancer na Wambui ni kionereria kiaga kia ucamba tondu wa utoretie maita meri kuona arwarite ya mugongo mbere ya kurwara cancer ya nyondo no utorania wake arauhuthira kugemeria makiri ma atumia muturire no ru hindi ria mundu ekire no ri na ekagira na bra ino bra special ndekagira na bra tere riu we ungikira ni bra special na muhuko riu ugaikia ino wona waikia uguo wekira ri igakorwo iri ta bra ya kawaida na wekira ri ona ungitinda kana ni kuruga kana ni kiureka ndingigwa koguo ni waigua ni wacokerio mundu waku kana tuge dignity na gitio giaku ni waigua wina kio tondu taru utangira mundu toguo kunjiraga ndungimenya ri ndungimenya uria ni njikarite na ni njigua gikeno hindi ria ndoka ndahe mutumia aruta gacuka kau ri ngamuona ona agithie agakena kana agakuhurira thimu agakwira ni uramwikire wega ona ungi agakwira ni uiguaga wega ukaigua ni wacokeirie mundu ucio gitio giake wita mundu utoranitie murimu wa cancer watwira maita meri tariria andu acio uria magirirwo gukorwo magiikarania na murwaru wa cancer kana mundu utoranitie murimu wa cancer ni mende andu aria mena murimu wa cancer tondu maingi ni wiguaga uthiurukirio ni andu taru ni ri ni ndari na andu mathiurukirie na andu mandeithagia muno na andu mahana tari kunjugwiriria thie na mbere ni ukuhona riu support iyo ri ni ndaugaga atiriri ona ko ndikorwo hona ni undu wakwa ri no nginya nduwe na kiria hone ni undu wa andu aya ndikae gwika atia kumareti down ni arwaru ingi muno manjiraga makanjira atiriri ni tigariwe ni ona indangifite hapo ni tigariwe ona ndingiathire guthondekwo no riu we hindi ria wanjirie ni uthondeketwo maita meri no kahona na niwe ucio ni ngiona atiriri ona nie ni guthondekwo na ni nguhurana na murimu uyu nginya hone hane tawe Wambui aratariria bata wa arwaru wa cancer kunyitirirwo na njira ciothe na makiria mathibitari-ini nigetha thabari yao ya kuhona ikahutha umenye cancer ti certificate wa heo ya gikuo no kwirwo wero wina cancer tondu ngithio na gutiri andu aingi makuaga muno na ti cancer emoragaga ona kwi mundu ukiraga ukaigua ni ndanokira na ti cancer eramuragire koguo ingimera atiriri ona wero wi murwaru ri ndugakue ngoro we wiri atiriri na muno witikie Ngai tondu ni njui wa Ngai ni iguaga mahoya wahoya Ngai ni iguaga mahoya
mundu wothe kwenda amenye mwiri wake uri uhana niguo waigua wina kawimbo hana kana waigua hena undu abnormal mwiri-ini waku ri ugathie guthimwo na nikio nitwiraga andu mathimaga screen ona utari murwaru ningienda gukaririkanwa atiriri na wira ndiraruta wa guteithiriria arwaru a cancer tondu u niguo ndutaga muno tondu nie huragirwo ni thimu ni andu itoi andu aingi na ukerwo kamone na ni ndutaga mbeca ciakwa nie mwenyewe ngathi ngona mundu ngaruta indo ciakwa ngathi guteithia mundu tondu tariu ingigwa mundu ni ajitari na ni murwaru nyondore ni ndimutwaragira mbura na ngamutwarira prosthesis ino itagwo prosthesis kana matiti badia ngamutwarira na ndamutwarira ri ni mundu ucio ndacokia gitio giake na ni njiguaga uhoro ucio ukihe gikeno. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Mary Wambui Mwangi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.